ni rwega muthenya wa umuthi matanya maitu ati muthenya wa nyino ajirie we murathime ithuĩ gũkũ Kimũrĩ no kuo turauga Jehova ni mwathani tukamwĩra karibu sana Jumatatu ino njitagwo Michael Jenga. Muthenya wa umuthi ni muthenya turenda kurora maundu matiganite. Maundu maria turenda kurora muthenya wa umuthi wa mbere ni kurora undu wigie muvangire wa mbeca. Nitukoretwo tukigwa maundu maingi, tukoretwo tukiona maundu maingi, nitukoretwo ona tugiikarania na amwe aitu na tukaigua ati mundu hihi na kawira gake, mundu hihi na tumaundu twake areka haha na haria, no muvangire wa mbeca ciake nduraingirana. Akorwe na wira, akorwe na biashara, akorwe na maundu maria mangi, no soko kaigwa ati muvangire wake na uhuthiri mwega wa mbeca ciake nduriho. Kaigwa mundu ni athie gwa Shylock riu niko tahorata arataho ungi ni asiria ona ndangiheo ona mbeca thimu-ini ndangikomba ni undu wa uhuthiri wa mbeca na muvangire wa mbeca ciake. Na niguo turenda kwarĩrĩria muthenya wa umuthi thiini wa tabarĩra ya Kimũrĩ na daktari karibu sana. Thank you. Tuligaine na ya last time no wakirehete Mrs. Daktari. No kijia kiugo Ndakubarire ngiona hihi. Yuna muthuri uyu ri. Ai. Atire kira eyo tiwe wethurira. Wenda thikiriria cigo ria wacikirie. Ona koti iru mingi ona jino cirioho. Karibu sana ni wira wake. Karibu. Thank you. Na nitukira muno riria uguka kwaraniria na ithuĩ. Thank you. Muthenya umuthi geithia eroreri a Kimũrĩ na thikiriria oguo tugithia na mbere na kwarĩrĩria uhuthiri mwega wa mbeca na muvangire mwega wa mbeca. Thank you muno Mike. Nĩũndũ wa kũnjĩta kũndũ gũkũ na nĩgetha tukigĩa na kamweke ga kwaria na athikĩrĩria na eroreri aitũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa indo iria mwathani na ũtonga ũrĩa mwathani arathimĩte mũndũ naguo. Koguo nĩ ngũgĩciria topic ya muthenya umuthi nĩ ya goro muno. Andũ arĩa othe marutaga wĩra gũkũ Citizen na arĩa marutaga kũrĩa ngoragwo arĩa tũrĩhagwo mũcara ũmwe, andũ acio maũndũ marĩa makoragwo marĩ namo matikoragwo maiganaine. Income nĩ ĩmwe, ũrarĩhwo mũcara ũmwe, yuakorigia karĩhwo mũcara ũmwe, no warora maũndũ marĩa andũ acio marĩ namo ũgakora nĩ ngũrani. Gĩtũmi kĩnene nĩ ũhũthĩri wa ũtonga. Koguo ngagĩciria nĩ ũndũ very important uhoro wa kumenya andũ mamenye maũndũ marĩa hihi mangĩrwo nĩmo magĩrĩire makũrũmĩrĩrwo na nĩgetha ũtonga wa mũndũ ũrĩa hetwo. Na tũtiraria ũhoro wa ũtonga wa billions kana trillions. Ona mũndũ ũrĩa o mũthenya onaga ciringi 500 kana meri, kana mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa mweri ũrĩhagwo ciringi 500 kana ũrĩa ũrĩhagwo 5,000. Ũhũthĩri mwega wa mbeca, mibango, personal financial management, kĩndũ kĩrĩa mũndũ ona o mũthenya kana thutha wa mweri kĩndũ kĩu gĩgatuĩka nĩ gĩatwarwo thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, gĩgatuĩka ũteithio thĩinĩ wa matukũ marĩa tũrĩ na matukũ ma thutha. Ni debate very important. Asante, karibu sana. Karibu sana. Nyingi twina Karumba Kenywa leo ni investment consultant nyingi wale wakuria kwa Nairobi Stock Exchange. Yes. Karibu. Edia eroreri a Kimũrĩ. Eroreri aitu a Kimũrĩ, karibuni sana thĩinĩ wa show ya umuthi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karumba Kenywa, ndutaga wĩra wa investment consulting na kwa advice andũ na makambuni ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa mbeca ciao mibango ĩrĩa mangĩkorwo nayo ta SACCOs ta kambuni cia investment. Icio ciothe nĩcio tutithanagia wĩra nacio nĩgetha mahote kũigĩrĩra mbeca ciao thĩinĩ na ũmenyi mũnene tondũ rĩmwe nĩ tũrona rĩngĩ kambuni imwe ikĩingĩra thĩinĩ wa mathĩna tondũ
matirarumbuia mbeca ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩkanĩte, kana rĩngĩ ũkonaga decisions imwe iramikwo nĩ anene kana nĩ memba ti njega, na rĩngĩ twaragĩria andũ mũno igũrũ rĩa andũ personal, tondũ otoguo mwaria ũcio uma mbere oiga maita maingĩ tukorwo na mũcara mweri 31 kana mweri 30 kana rĩothe mũndũ arĩhagwo mbeca ikoragwo ho, no rĩu thutha thikũ 10 thutha wiki 2 ukona mũndũ akiuga nĩ ndĩracaria advance, ndĩrĩ na mbeca cia kũigana, kana rĩngĩ nĩ arakomberera Shylock, nĩ arakomberera arata ake wĩra-inĩ kana andũ ao, kana rĩngĩ ukona mũtumia arakomba mũthuri wake mbeca, kana mwana arakomba mũciari wake mbeca, tondũ mbeca iria araheirwo itiraigana na mabataro make rĩngĩ nĩ maingĩ. Koguo reke njuge otoguo tũroiga atĩ topic ya ũmũthĩ nĩ ya bata mũno, tondũ o ithuothe nĩ mbeca tũracaria. Mũndũ ũtarĩ thukuru na angĩ marĩ thukuru no mbeca maracaria, na rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa waikara thĩ agatũbundithia ũhoro wa mbeca, tugaci understand, tukamenya gũcicaria, tukamenya gũcihũthĩra na njĩra yagĩrĩire. Koguo nĩ ndakena. Nwarĩria na karibu sana. He kaũndũ ka bata mũno wa gweta na ndaigua tarĩ nĩ ũrarĩria tondũ wa rĩrĩ atĩ mbeca ũkĩnengerwo mweri 30 mweri 2 ũkoragwo ũkĩũria karĩ kũ irathire atĩrĩrĩ nĩ haha ithuĩ tũgũkinya handũ tuge ciigana nĩ ciigana, rĩu atĩ mbeca ciakwa igĩkaingĩra haha wegakinya mweri 30 ĩno ĩngĩ nĩ ngũhota gũkorwo ndĩbangĩte. Mũndũ ebangaga atĩa? Rĩu he njĩra ya kwĩbanga, na nĩtũĩ atĩ ona andũ erĩ marĩhagwo mũcara wĩiganaine, rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ ahotaga gũkũria ũtonga wake na njĩra nene mũno. Na njĩra ĩrĩa njega mũno ya kwĩbanga nĩ mũcara waku, reke tuge ona ũrĩhagwo ngiri ta 10 mbere ya mahũthĩro ũrute kĩndũ gĩtagwo savings. Savings nĩ kĩ? Savings nĩ mũthithũ ũrĩa ũraiga nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũrĩa ũngĩ uroka utoyo ugakorwo hana atia. Rĩu reke tuge mwana nĩ aciarwo mũthenya wa ũmũthĩ, mwana ũcio nĩ tũĩ nama nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, rĩngĩ nĩ arĩbatara school fees, nĩ arĩbatara nguo, nĩ arĩbatara irio, na wewe mũciari mũthenya ũcio mwana oka o ũguo arakena, hena mahũthĩro marĩũka thukũ icio ingĩ iroka. Koguo from that day kwanjĩrĩria mũthenya ũcio agĩrĩirwo nĩ kwanjia gũsave mbeca na kũiga mbeca, nĩgetha mũthenya ũrĩa school fees ũrĩreherwo invoice kana statement ya fees nĩgetha ũrĩhe hakorwo na mbeca cia kũigana cia gũthomithia mwana ũcio. Koguo wanyita mũcara, reke tuge salary, na nĩ ngũthiĩ kuonia athikĩrĩria aitũ harĩa bodi-inĩ nĩgetha twĩke ithabu wega na nguonie ũrĩa andũ amwe mekaga na mbeca ciao ikanyiha. No nyenda atĩrĩrĩ, yes, ndĩna mũcara wa ciringi 50 mũthĩ twĩ kĩrathi gũkũ gwĩtagwo Kimũrĩ University, mũthĩ twĩ kĩrathi tũrenda gũthoma atĩ nĩ ndanengerwo mũcara wakwa. Karibu tuonie nĩ ndanengerwo mũcara wakwa ũmũthĩ na nderwo hihi ndĩ na 50 kwa mũhano ngũcithondekera atĩa? Sawa sawa mũthikĩrĩria witũ, wĩna mũcara wa 50 na nĩ njũĩ amwe itu no mũigici nĩ mbeca nyingĩ, no hihi mbeca iria ciothe wonaga kũhĩtũkĩra mũcara waku rĩngĩ ũkahũthĩra maũndũ marĩa mangĩ to side hustle wĩna mũcara wa 50 yes, mũcara nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ salary. Ĩni mũcara after mũcara wagĩrĩirwo nĩ kuruta kĩndũ gĩtagwo savings na ici savings nĩcio tũhũthagĩra gwĩka investments. Reke tuge no wa save ngiri 3 he savings ici rĩ the percentage igana atĩa kuma salary yakwa njagĩrĩirwo nĩ kuoya savings? Reke wĩ mũndũ mũnini, mũndũ ũtarĩ na mabataro maingĩ, na thikĩrĩria amwe itũ nĩikaraga nyumba cia ciari ao kana rĩngĩ handũ ũtaretio ũtararĩ ha nyumba nene, nyumba mbeca nyingĩ, no tuge ũra save 40% ya mũcara waku, icio nĩ ngiri 20. Arafu waruta ngiri 20 watigwo na ngiri 30.
ici ngiri 30 nicio twitaga mahuthiro na githungu ni expenses. No riu andu aingi uria mekaga handu ha marute savings bere marutaga expenses. Riu ni ngugitariria uria guthiaga thiini wa andu aingi thiini wa mahuthiro ma micara yao na nguthira karamu gatune tondu ndagutariria uria utagirirwo ni gwika. No waheo mucara wa ngiri 50 kana iria ciothe uthukumaga ona kono ngiri 3 kana ngiri 500. Undu wa mbere iyo noyo tureta salary kana mucara uria mundu ararihwo. Alafu handu ha wekira savings ugekira expenses. Dena Besha ako besha cia kushidi muine ukambiriria gutumira andu expenses. Ya na isire itire githimi regi no abuthira ona ngiri reke tuge wiki ya mbere warihwo ukahuthira ngiri reke tuge na 45 tondu mahuthiro ni maige. Riu finally ugatigwo na ngiri ta 5 iria ureta savings. Na nituwe andu aingi tondu mahuthiro ni maige na nimaguka na tondu ina mbeca ukaigwa ta ucihuthira finally ugakorwo ringi nduri na savings kana ringi savings yaku ni nini muno. No mundu uria woire mbeca ciake aciga automatically either bengi kana aciga thiini wa shares kana share stocks kana ringi ena mugunda aragura yahotaga kwihinyiriria akahota gu control expenses ciake ukira mundu uria arihwo undu wa mbere ni kuhithira mbeca ciake na arata ringi andu thuku ici ni maroiga gwicokeria katho ni undu wa wira muingi kwira pole na nikio turona andu aingi matrina savings kana ringi mbeca ciao ni nini muno. Ningi andu kini mahuthagira mbeca expenses ici gakorwo cinene ona ukira mucara ugakora mundu ahuthira ngiri 60 agathie thimu agakomba kana bengi kana agakomba ratake. Riu bwana jenga uringi kwira undu takoro no ithuothe no twaheo mucara undu wa mbere tugaceria savings income save tuka save mbeca nigetha tuhote ku invest na niku utariria savings ici nicio tuhothagira ku invest. Utari na savings tungihota gwika investments na ni tuwi wega ndungitonga na mucara nduri watongio nao savings iria invested na njira njega nicitogagia mundu. Nitwajiriria o handu ndagitari irongo ati gwatuika ni nao no muhano kwa muhano mundu uyu ararihwo ngiri 50 akaruta 40% ya mbeca icio akaruta ciringi ngiri 20 icio nicio igaga muthithu ati guna ngiri 30 icio nicio agerirwo ni kuhuthira maunu no mahuthiro. No ni ngira mucara uguo ni ndakombete hanyina wa Jack naga na kukuria thimu-ini ndirero ati ni gwikio CRB guku kungi na kuo nyingi he mundu haria witagwo Gatia wa Tits anyitete mumero ndena mbeca ciake ndena tu ire ni ideal no thiini wa muturire ni hatungicenjia meciria maitu tukinye hare jenga mundu uyu uraheo ciringi ngiri 50 ri araheo mbeca nyingi muno na niguo muhano uria tugukioya tondu ti andu aingi thiini wa bururi uyu witu maraheo ngiri 50 ni mundu uyu wako ni mwandike aheo ngiri 50 mundu wa igoti eguthie na ciringi ngiri 13 itingenyihira hau koguo weheri igoti atiho na ciringi ngiri 37 37,000 no ikigweteka ni mbeca nyingi ako ni mundu mwega wa kanithari ndio ni agirwo ni kuruta gacunji gicunji gya 10 ndio ngiruta gacunji gicunji gya 10 mundu aruta mucara-ini wa ngiri 50 icio kana urutaga after wa konjo igoti hau ahunjia ni magitaragirio maundu
naona koroni unakoni gross unakana ni net naona haje sijikie hera mundu wa ngiri 50 tatuanĩte kwa maito wao na tutuenda kire na mahuthiro maingi uguo twaiga at an average mundu rari ho ngiri 50 gwikara kanyumba ka ngiri 7 ito ni mundu tuge wa bengi akon ni mwandike uyu ni mundu wa bengi ni hindi arikia university kana college andiko ngiri 7 37 tutigaritwo na cigana tutigaritwo na ngirate tumwehererie mahuthiro ma kuria na kunyua o mweri na tondu nde na family koguo o muthenya ri ni ahuthire magana meri koguo icio ni ngiri 6 cia kuria na kunyua mweri tutigitwo na bia cigana atuona 24 ni ehumbe wega ito no gacati kega riu mundu ndangiri ukoro uguo ito ndo akiri mwandike na ni araruta wira mwega no nginya ko na gathuti kega takabwana karumba na shati ndune agakioneka no mundu mwega umurutire mahuthiro na riu ona bengi na kuria kungiri ni megukuhe mbia cia kwihumba wega no ni rori watonyoro kahe karuni mundu cia tigaritwo na mbia cigana ngiri 20 umurutire transport ito ndo ndararuta wira kuria arako matiku araruta wira koguo no arithie transport icio ni expenses iria no nginya cihuthike mundu ucio mwe ciringi igana atigwo na ngiri 17 icio ni cio mbeca iria ari nacio na riu ni tondu ni mwandike social we are African people mbeca iria tuhuthagira uritwo harambe cia mathiko ni kuri na mundu murwaru na maundu macio no nginya meko na tondu wi mundu mwega kwina pre-wedding riu no nginya ukorwo wi hau mundu ucio umwehererie maundu ma social ngiri 4 cinyihite muno atigwo na ngiri 12 ngiri 12 ri ucio ni mundu mwega pio dari ona darugamite handu akanywa gacai ona dathiite Java na taru andu aria yanga mararuta mawira ma kwandikori ni Java ina gugu kungi ndaguthie haria kibandasi ndaguthie ku kibanda-ini ni Java ni ugakora mundu ucio mweri ugithira mbeca ici turaria uhoro wa ngiri 50 arahuthira mbeca nyingi kuri mbeca iria arariho ucio niguo thina uria munene muno tondu andu mahuthagira mbia nyingi kuri mbia iria monaga twagirwo ni gwika atia uguo niguo kiuria giaku kiuma mundu uyu ona ngiri 50 uguo karumba aratariria aikare thi eke budget ya ngiri 50 ambe amenya atiriri nie nyonaga ngiri 50 ndionaga ngiri 100 ngiri 50 ni maundu mariku magirwo ni gwikwo na no nginya meko savings no rutani very powerful savings nikyo kindu kiria kia mbere na jenga ningwenda gukwira andu aria masevaga muno I'm telling you no andu aria makoragwo mari thiini wa informal sector andu acio ni marasave muno na niguo uthuthuria uraiga kuri andu aria mararuta wira mari na monthly income andu ajua kali na matitwaraga mbeca bengi itate na kamweretho na gubato after every day mundu arathukumanga na 5 ukora na ikia 50 handu thutha wa kiumia hari na kiama mari na kiona atumia aria angi ni maragura indo makagura in large scale thogora wao kanyihanyiha ni a save na njira iyo koguo kindu kia mbere ni saving wethe njira iguguteithia gu save income yaku mundu uria wothe mwandike njira imwe njega ya gusive ni kumenya ati mbeca icio itinoka muhuko-ini waku mbeca icio cikomate akorwo urihago ngiri icio 50 ngiri ici 20 turaiga indeed 20 una no cikoci nyingi tugaga ungihota gusave between 10 to 20% ya your income ni mundu mwega akora heo ngiri 50 ngiri 5 tisio ndukahutia icio ni committed ona itigoka muko-ini waku nithie into investment savings
kuri na products ikuo cia investors karumba thomithagia andu acio ona taru ngithie andu ameta mekuingi old mutual ona mavengi ona aya karumba ona saccos tubesha twakwe kone 50 icio ithano reke itigage guka ati ukaneana ikanguragirwo ona itokite o haria itigoka muko-ini waku icio ni ciathie into savings riu ucoke uke uhoro wa expenditure na assets andu itu ne maremetwo ni gukurana asset na liability asset ni kindu kiria giguteithagia utonga waku kuongerereka liability ni mahuthiro riu ri nona ngiri kana ngiri gana kindu kia mbere roni ugure ngari niguo ayuthi aitu areingi marandikwo mareka na ngari ti njuru tukire guku nacio ngari ni depreciating asset wamigura milioni 3 akorihagwo ngiri 150 ukuriha ngari iyo miaka 5 o mweri uririhaga not less than 60,000 o mweri ucio ni mundu rahe musara wa ngiri 150 gutiri undu ungiangika in 5 years ekurihira ngari iyo ya miaka 5 nena 150 kwa andu makiinvest mamenye niki asset na niki liabilities assets nacio ri kuri assets ingiteithia mundu guthondeka utonga wa naihenya ingi nacio ri utonga wa kahora utonga ucio wa naihenya mahinda maingi ndukoragwo wi mwega o wakuguthukira ndirakienda umuthi njukire ni ndandikwo rucio ni gwenda ndware gakari ni urona ni gucoka nyume na kuria boco-ini ni gwenda guhaguhiririe handu hega handu ndiguaga ndi ati ngihituka ni ndona nguku cia guthiururuka ti kuria ati ongituka no mandathi na ndoma reke ndwire bwana Njenga andu aria othe makinyite handu hangirwo ati ni mathiete na mbere na no mende gukubio thina wa mikire ya maundu especially thina wa create utonga process ona tugithomaga rugano rwa guku mukorago na guku tukaga citizen uria muthuri na mutumia mwene kundu guku uria process ira yahanaga mundu ta Njenga Karume endagia makara process na riu thina wa process the benefit ya process ni time mundu uria munini na mundu uria mukuru difference yao ni mahinda mundu ucio munini ni ari na mweke wa kwambiriria kuinvest na ari na kahinda karaihu rago kaka muthitho gake o kahoro koguo andu ma differentiate ni asset ire kusingihota kumateithia muturire wao wa thutha ugakorwo wi mwega tugaga ati thina wa policy na strategy ugwati uria munene wa kugia na utonga thina wa matuko ma thutha ri ni quick wins maundu maria andu mendaga gwika edesi maundu ma desi igirira ni kigo ona kwiro twana gikora andu makirio kuo tondu mundu arenda gwika atia na maundu ma gambling makirio kuo na ni kuria kumariria ni ndona andu marario horo wamo gambling na andu ni maramake billions of money ikia 50 ikiigana na ni bitioru no mundu ucio ri agacokaniririo 3 billion 5 billion akariha andu eri kana atatu kana igana akamariha milioni 10 gutiri mutocio no mundu ucio uragika guo biashara yo ni njega ni mo biashara mwe we biashara-ini no ni tondu andu itu ni marenda riri gutonga na ihenya process gutiri utonga ukirietagwo overnight tungukira umuthi uge uigirira haha na rucio njukire ndimbe na rucio uigirira umuthi rucio woe in fact akenjoerere how Dr. Irogo oiga no hena fata muno to understand kiria gitagwo asset ni ki asset ni joy andu ameka mathafu moigaga ni ki definition ni tofauti no definition iria njega kana mutaririo ria mwega thini wa investment kana gucaria utonga ni kindu giothe gikagira mbeca muhuko waku kindu giothe gicokagia bia account yaku
liability nayo turami define tuko yani kitu gyothe kirutaga pesa muhuko waku riu wagura ngari yori tigote utameige taxi iguthukumire ngari ni asset kana ni pesa rahuthira na insurance maguta na service ndugiuga ngari thini wa personal finance ni asset tondu Udura muna na muno ere yakani kuruta bia muhuko wako ni kueroya wagura kindu ta reketugeta proti finally ni uri umiedia goro gukirore wa migura muthenya wa muthe after mahinda chokie besa muhuko waku nyumba adoge managura nyumba ukana mundu ni agura nyumba ona milioni igana ona milioni 20 na nima no kinya mundu ikare handu no nginya cari handu ngeikaraga no riu nyumba ri ugura nyumba ya besa nyingi muno ri nyumba iyo ni gacokia besa muhuko waku na njui ringi wina muchara wa grita 50 hefa toriko ugure nyumba ya milioni ta 10 nyumba kurihira miaka 25 na no gwa guikara ringi ni turona andu anini maita maingi mundu athi estate ya besa nyingi muchara wake utangi afford ciare ngucia mortgage ukonaga mundu cia turana na stress na ringi andu anini rimo andu ingi magatuika ni akuia andu aria mamandikite ringi makafutwo ndanona mundu akiendia nyumba ena mushara munini na wira wake ona ti permanent agathie bengi akaheo loan after miaka iri contract yake gathira ukona mundu cia rendia nyumba ni henya na kamite na hadha point yako ni atiriri asset ni kitu giothe kiracokia mbeca mwena waku kana muhuko-ini waku giothe kirakurehera vaita vaita na liability ni kitu giothe kiraruta mbeca na riu liability njuru liability iria njuru muno ni iria o mweri ni kirabatara urute mbia ta ngari mushara waku utarikorwo wi munene kana no wira waku ni urabatara ukorwo wina ngari o muthenya ni hanywa maguta na ringi ni reithi kuthie na matatu no kinye kuria uguthie no kinye good time riu undu ucio ni very important na ringi ngioerera uhoro ucio wa gambling kana andu amwe muiga ni kuigirira na gikuyu ni guthakarata ni tuwe nama he mundu racindire milioni na he ungi wacindite milioni makiria magana meri no riri ndanona mundu handu hari he nyumba yake arathi kuigirira mbeca icio ciothe na akoigaga na ona he mundu twarutaga wira nake anjirire rimwe ni afosirwo kuoya mbeca cia mundu uria umwandikite eigirire tondu etikitie nama Jumatatu igikinya mbeca icio nigakorwo ciarite maita igana no uria gwagithire gutiagithire wega ciathire akirusi mbeca 10,000 akirengo mucara mieri 3 na finally akifutwo koguo undu uyu rimwe ni okogatuika addictive gwakorwo ati no atigona kugura ranji nigetha uthake na ni tuwi nama ni mundu wi biashara na ti andu ingi muno mari hota finally kuria mari hota na congratulations kuria mahotaga no andu ingi kana muiki andu ingi ni mari rusa ni mari tiaga bia cia thiini wa gambling thiini wa maundu ma mothe mesitu he undu ndrenda muno twariria haria undu uretwo saving Daktari Irungu tutanaikiria ri urakora mutumia wendagia haria wangige mutumia ucio o muthenya mena kiama maruta ciringi 100 igathie round o muthenya mena kiama muthuri wake ri nake ri aruta wira handu ni mwandike na ni arihagwo kamucara no gakora mutumia uyu urendia matumbi haria wangige na muthuri wake uyu wina kamucara o mweri matiganite ta gikuona toro tondu mutumia uyu ni arahota gusi arumeniki kali handu turathi tugakininana ati mundurume ni ararigwo ni kiugo kiria gitagwo savings thina uria munene muno wa arume turia mwao ni kindu gitagwo big man syndrome twendaga gwika maundu maria manene tutiendaga tundu tunini kiambiriria kinini riu nie ngwenda gukorwo thiini wa investment group iria turaruta o mweri
ngiri 10 kana ngiri 15 kana ngiri 50 no atumia ne globally na ni structure ikuo the other atumia na ni gukiri maundu maingita macio tungienda gukobia thiini wao ni mahotaga kwambiriria tundu tunini na magasave in a small way na noguo tungienda kwira athikiriria aitu uhoro wa savings ona tonginya save ngiri 20 citwaiga kindu kia mbere ni culture ugie na culture ugie na mutugo mwega wa kumenya ati thiini wa kiria giothe wonaga hari kindu kiagirwo ni guthie thiini wa saving wage na mutugo ucio mwega una kindu kiu akoni kinini ona akoni kinini atia wa keri ugie na consistency o save o muthi no ga save muthenya wa rucio o save mwakoyo na mwakoyo ungi uga save no really discipline yo yarume no horo wa savings ni koragwo very major challenge indeed no githini wa mafegi na financial institutions ugukora andu ari ingi mana default ni men ni arume na gwiciria nginya kindu gitagwo lifestyles rimwe ni irahingisha muno uhoro wa maundu maya ma savings na maundu ma investment vision 2030 yuga atiriri jenga ati tugikinya mwaka wa 2030 mukenya wothe ni agakorwo agicave gicunji kia 30 hari 30% na gutiri andu ma developaga gutiri bururi ukuraga ona individuals gutiri mundu ungehota gukura gutari na culture ya saving no ni very difficult jega thino usave mbeca thino wa your account ni undu murito muno ati ukoragwo uri na milioni kana ukoragwo uri na milioni 10 ni very difficult todo mbeca ciaku waciga bengi ati nio savings because we are Africans no ginya kurigia na maundu meguka mahuthiro no hari ukakaudhi your sister dangikorwo ari thibitari murwaru na ona tiga your sister ona your neighbor andu makirutaga mbeca ginya guku awendi mwega makarutira andu matohi ni tondu tu Africans kuko wa mbere ni kokora andu mahota kwaga kuira ikindu na gikinini mundu ona naye usevici kindu kinini culture ya gusiu udugina gwojenga na ni undu wa bata muno andu ni mendaga gukofia maundu maria mareko ni andu aria angi andu magakofania riu ni bwana Karumba nona twacemania guku maundu macio aroiga ati mundu no ahote gusave ngiri 20 onete ngiri 50 ni kuri na mundu ungi urasave ngiri 30 ungi nake ni gukomba arakomba ni tondu riri mundu arihagwo ngiri 50 agathie guikara kundu arariha nyumba ya ngiri 40 wagatigwo na 10 uyu agatigwo na 10 uyu ungi nake ri agathia agetha kea handu agaka kanyumba ka mabati ndari mundu aririhaga rent no ni aririhaga karuni gasa kukario ire nigetha akeki kanyumba kau gake no ni tondu wa gukofania especially our young people igukofania urakora kuri culture yumete na ndio yumete ku na ekuo ugakora weekend gari ciurete na ikuru Naivasha ugakora our young men andu aria mandikitwo na aria makiri na biashara weekend yambiriria Friday magoka Saturday hwaini tau maraira rina guku na ikuru masoko umuthi rucini umuthi kiroko niguo mokire ona taru ona I mean riu nona mundu ucio nati productive muthenya wa madi riu ukona ni tondu wa influence andu mareka maundu maria marenda gwikwo ni andu aria angi makahuthira mbeca ginya iria matari ina ni mutino muru muno ndenda tuikirie tugicoka ri ni ngwenda twariririe maundu maiganona ni ngwenda twariririe kindu gitezwo income na difference ya income na salary ni kuga atia na salary yaku kana no ikorwo no income
tukwaririria to differentiate ndenda tuikerie na aru tuikerie tugicoka ni tukwariria maundu macio muthenya umuthi turariria uhoro wigie uhuthiri mwega wa mbeca ni tuonete kundu kuingi na tukona ona makaravision-ini maitu tukona ona magatheti-ini tukona ona kundu mundu arakinya handu akauganie ni ngumeirwo ni mathire ni ndeciria kwendia ritho mundu ukienda ritho ukagure ritho unengere mbeca cigana ona no niki ni gukorwo ati ni ngumeirwo ni maundu mathire maingi ukaigua ngati kunguru karubania ukaigua karubania twira ati unia kwendia higo ta imagine mundu agitio tawe jenga ruri ndiho ndenda kuria tuke turania atiri salary iri ari he undu ungi tungika nayo twandanduke tutigakinye hau hakuga ni gwendia gutu nitamarira ya kimuri tuikerie soka kaida atari kunene